We are blessed today. Are you gonna welcome our boss? Yes. Wewe wako higura murago. Yeye wako higura murago ndikanga. Rutamato Haya. Abatige camera girl focus kwa murago uturete the other homecoming. Leo ni siku ya party. Leba commercial ngara wewe. And now, ladies and gentlemen, yes, the second guest, yes, our homecoming. 4 in 3, yes, 2, 1. Allah. Allah. Yes. We missed you. Thank you. What are you going to do? How is Roraya? We missed you. Thank you. Nenda ndakinya ogatha ni kaiga wega niguo mate kunjigua eni nda ngokua ni iria indo kuma Ruraya eni tondu riu wereke ngwira no na nyambe nguthondekere githondeke hau no ndirahuti ikagari kahutia yes ndoka ngokuia indo kuma Ruraya eni tondu riri reke ngwire undu umwe ni ndateira thiururukite guku na maratathi tatwire ndateira thiururukite guku na maratathi haya ngaikira tumeme tutu tungi ni mugana tumeme tutu tungi twina guku ngaikira ngamera woyei wira onakorwo ndingira ndagika ithano andu makanya na ngaima ngathie makanjira we muguruki kwanza ngino ria waikirite riu thie tutingenda gukuana no ngihorera no na mothoni na mohorera thimu uguo mwaguo atire no njokagia Friday ndagika iko akenja thie goka ngerigwo kameme kahi yaku akawende wese ya hold na guku tau nani ndaiga atiriri ndare na guku kiria UK wandigire na kou ndawandigire na kou ndahenagia andu ndirari Mombatha tau weke ngwire ndoka na kire na indo ici ciothe ici no na ici ciothe ndakurehera indo kuma na UK USA ni ndirare UK urareko USA ona itare ndiroya woete iguru amba unjire uraingira ndege kubai ngai ndiraingira ndege Kenya bia rere Kenya bia gate-ini ndakinya gate-ini no ndakirio aguo kwa andu mageragira kamurango ndakinya hau ngiamba ngiuria wathie ku ngimera ndathie ndege-ini makiendera makienjuria ni urihite ni we ndege ko hiena atia ngimera ndehite makienjuri ko tangikirire wega gukira hau no ni manjitikirie twagianire muno na tondu twakire na mundu wa na ha etagwo Bote akimera Wajiro wawaya ni cio wajiro wawaya akira atiriri akimera twe nake ndakagwe sawa tukiingira no reke ngwira twakinya airport uguo athongo marorire makirigwo guku gukaga guruki ngira moka kuhurwo mbica nani let me take a photo niguo kina Ruraya kamathikagirira mona hata mezu mona hata mama tukihura ta visa guo tukihura Bote akenjira atia ngandega itu ni gukinyera kinya tuthie tweke atia tuingire akengwira kundi mundu ni arutaga iratu ndakinya hau ngemera nie ndirutaga ngani futi makenjera no njokire ngero meri tani ndanda gukua ni ndege muno ngeruta ngani othe makiamba kwehera ngeciruta ngicoka ngiciekeraga kabu igikua ngiciana kou mbere na kainde mutheki ciokiraga kabu ni ciagikuirwo ni gakabu cigekerio handu cigikua guo ndathi kwetoka haria andu mageragira ri ndaiguire nderwo we rudi kidogo ngerigwo nyingi ni kindeka ngero kamondo gaka njekiri gaka ri no gakue nguru ni ona kangirwo ndekaruta gakuo na kangiruta nako gagikua ngikoya mwena uri ungi tuge
tũgethie ũguo tũgethie tũkĩrorera ticket kana nĩ njega no ngina mbate ya makaga ndawa njĩtagwo Brian Mũirũrĩ no atoire cireti njĩtagwo God Bekuai tũkeneana hau ũguo tũcoka nyingĩ gũkonde kũngĩ andũ marutaga iratũ anga ũgĩthiĩ ndege-inĩ konde kũrutagwo iratũ mũno ngĩruta wendere wa thitiga kuga mũno kiwa mana ndere wa ngũherũgana nyingĩ tũkĩrutithia rĩngĩ nyingĩ andũ arĩa marĩ hau nyingĩ makĩũra ngĩkĩrigua marakĩũra nĩkĩ no nĩ ndagĩcokire tũkĩhetũka no rekei ndĩmwĩre Ngai ndege we nĩ rwakua nĩ ndege we ndũrĩ wakua Buru nĩ mũkue nĩ inyuĩ twĩna homecoming Buru nĩ mũkue kwanza ndaiguire ahũrire thimũ atĩ kana nĩ kagĩũka gĩũka ihenya Wacirũ nĩ Ciko ndũkamũnage nĩ arekirwo Caesarean Wacirũ nĩ ũyũ Wacirũ nĩ ũyũ nĩ Wacikũ ũrĩa nake nĩ Wacikũ niĩ twakwa twĩ magũrũ aya rĩu rĩ rekei nĩ twaingĩrire ndege twaingĩrire tũrĩ a mũico rĩ andũ marigirwo atĩrĩ andũ makirĩte ndege-inĩ ndonire othe manyita kanua kai katwareherwo kaĩ macire nĩ ũkũmekĩra nduthũki nĩguo ndarigirwo rĩu marakĩmaka nekenanie njikaraga we nĩ ndĩrakũmakia aca nĩguo ndarigirwo mamakire othe kĩra nginya mũndũ ũmwe ta kaweita akĩmoria atĩrĩ are we safe kĩrigwo atĩrĩ kwarĩ na weita oragia tũindo kũu kai irio cia ndege nĩ irĩ goro kai gwe kanyamũ twagũrire ũguo kanini mbote akĩnjĩra nĩ ngiri ĩmwe ũguo ndamerire manjikie nja nĩ mbote warĩhire niĩ ndingĩrĩha ngiri na kanyamũ ndũngĩhũna nĩ gathate gũkũ bara no niĩ ndirĩ ndamaka ũguo ũrĩa ndamakire mathenya acio nĩ wendaga kũrĩa igũrũ we ndũngĩmenya ĩkĩamba we ndũngĩmenya kũrĩa igũrũ nĩ kũrĩ mbambu kai ndakwĩra mũndũ aringaga mbambu ĩyo ũkona tarĩ gũkuo raku yaringire ũguo ngĩiguo ndamba kũhau ũkĩanji kũhoya niĩ ndahoire nĩ hau nĩ hakuhĩ Ngai nĩ ekũigua niĩ mwe gũkũ thĩ mangĩgakinya niĩ makwa nĩ makinyĩte ngĩra Ngai ũrĩa atũraga muoyo niĩ ndakinya thĩ ũguo nĩ ngũgũcokeria ngatho na rĩu ndĩrahoya na hinya nyanĩrĩire tondũ ngĩkũhoya kahora nĩguo Ngai aigue no twaringire mbambu ta ithatũ no rĩu okorwo gwĩ kĩndũ kĩngĩ nyingĩ kĩmakagia mũndũ biũ nĩ ũrĩa ndege ĩyo ĩgarũraga ũguo kana tarĩ kũgwa mũrago no we ndũngĩmenya ũkondana cera wĩkũmanga wĩkũmai ũratwarĩtwo nũ ndarĩhĩirwo nĩ mbĩmbĩ no ndamwĩrire no wandĩhĩire akĩnjĩra ndĩrenda ũthiĩ wenjoĩ nani ndaiga ũmũthĩ ũyũ no nginya nani randi gũkũ nĩmũrehere tũindo gũkoma eke mũkawa kĩngĩ hau ũguo kĩa goro no rĩu thĩna nĩ mareha thĩna atĩ tondũ ndĩrathiaga na Gunfoot atĩ nĩ ndĩraingataga thũngũ mbate akĩnjĩra atĩrĩ rĩu tũtigũcoka gũka mũthenya tũrĩthiaga tũgoka ũtukũ tũima ũguo tũrĩingĩraga ũtukũ tũgathiĩ tũkorũrana kũu ũguo ndathire ngĩcemania na Fatuma na Nyambura o mũndũ wa tigeti nĩ akinya akinyitwo agariri kũmũcari tũkĩmũcari nĩ agire kanyuaga ũtukũ nĩ koru mũno nĩ kamũrebi nĩguo ndonire no rĩu nĩ twakĩũrũrire ũguo ngĩcerio ngĩtwarwo kũndũ gwĩtagwo Pirate na niĩ kĩndũ niĩ ndamwĩrire niĩ ndikaruta nguo ciakwa nyingĩre maĩ-inĩ ndĩthambĩre niĩ ndingĩruta niĩ nĩ ngaingĩra na Gunfoot na kĩnyatha na gakũbia na kagoti nda kũu ũguo niĩ ndingĩthambĩ maĩ makĩrĩte makĩrai au no ũkue ihenya rĩu Fatuma nĩ muonanire Fatuma no twatindire tũkĩũrũra nao kũu mena Nyambura maraiga atĩa nĩ rakinyĩra mũno nĩ makũmũikaria nĩ makũmũraria kubai hagũtũrarire matũrarire mũtikarĩo nĩ njini kũu nĩ kũrĩa anda ũgatinda ũgaikario ũguo ũgaikario tondũ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte rĩu niĩ ndagĩikarire nĩ Fatuma na Nyambura Akinyi akĩaga Akinyi nĩ agire no nĩwe twacaragia no ndĩna kĩeha kau andũ mangĩcokanĩrĩra ũguo nĩ meciragia mũno rĩu reke niĩ kĩrĩa gĩacokire kĩnyita rĩ nĩ kĩa Lucy
Oye weitire. Rucio cia weitire ri. Nituramuhothera no gako wina mbembe. Haya. Turahothera ciana ciake. No riu andu maraikara uguo makahothero Rucio ndahotheirwo. Rucio ciana ciake ta cia milioni eno. Imwe. Na cio cigeketa cikeigua ne ciigua kaundu. Tondu Rucio ni akeitire ndari hori. Arumwo ni murume. Tweke ati ciana. Ciana iteithio. Rucio ni aitire murume ndari mundu mwega. Amakamwitire acio nä ratåhutirie må no na ndaiga nä ngå ka kwanä haha må ndå wä na gaciringi gake atå ikä nä guo tå he ciana cia Ruci na agä korwo wä hau wä mwana wa Ruci nä tå ragå caria oguo na ciana ciake må ticiå tå cimenyera kå no arä a waire video ndatuanirie ciana cia Ruci rä u ndakå rehera rä rä hena tå indo tå ingä we kamba å nyita gaka icio nguo ciätagwo atä rä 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 u nä ngå ciririkana å rä a ndä rerirwo icio nä njega we one icio kwä nä wacimenya icio ciumä te USA cioka na ndege cioka na ndege icio ngå thima nä inya ndå narehera Stacy Ngai å ra karariganä ire na andå kamake hä ndä ä ngä ngå thiä rä nä å rathiä ndä raikara ngä thiä å guo ngaikara ngahiå ka ngoka gathemba nä å ramå reheire å yå rä rä a wathiä obu nä ngakå rehera nä getha agä na skodi ya mathaa mana kä gä a na gaskodi ka mathaa mana ndindä ke rä rä a å gå thiä obu rä nä ngakå rehera ndikwenda gå kå gwetera ta hä ndä ä yo ä ngä ndå kanaroke gå kwä ra rä rä a ngå thiä niä å ngä njä ra ndoke mandä nä ngå roka tarori kuba ici ndå ngä korwo nä wogå ndå rona icio warona tarä ndå icio icio ti indo cia ciringi ndiburu kweri å no kubai nä ocio ndaiga ndä må nä mbembe yakwa kwana kondo nä å randakarire kai kubai nä we ici ti we icio nä niä tarora nginya mena kandi ni kora mbiri kå ia wä na kambuni wä ra maya nä mothiå kuba ici no akaheo nä ndiburu ndaburu akendehera ndaburu tiga wandehera mohena nä njå ä må hono tiga wandehera haya and health supplements to haya kana to indo tuothe wandehera nä kä ito nä ngwendete kona kwa må ndå nä å randakariri nä ndäragåbuata ndä na gå kå ndiendaga gå ikara handå haraihu itegå kwä rorera må thuri wa na gå kå guo ngore ä taga no wa ngå kå anjä ra we å ngä rumä ra må tumia aku no å kene ndingä kena nä ndä rarakarire må orabatara gå ikå rå ka kuo må thä ndaiga atä rä nä guo njå ke horerie ngoro ya må no nginya ndä må rehere tå indo å gåbatara gå ikå rå ka nyä rä å må thä nä ndä racirä ndega nä gå cererwo ĩracereirwo nä ndakinya na wenda jeci ndä ha nä gå no nginya å ndware thank you so much kubai nä gå kome gå ku ndiä nani gå kå he indo gå tå mä ra å rä o hau ruta icio ndaihu å cuke thä Zakayo cuka nake akå hithä te icio kå nä andå ngä ngunä ka nä andå ngä ngunä ka ona må thikä rania nä andå ngä ngunä ka magai wä matharaå ma ngai anjä ra atä arenda kenda kwamba kå ina na kubai-inä kå ndehera no nginya tå ine tå kä rå wa wirå rå ngå ma icio cia gå cetire tå kå ä cuka chini wewe Zakayo akuona mawona nä ndayo iheo ambia kå gä mengå ni ndå gakoragwo guo we atä ndarehe kaå ndå å renda kå ngunä ka ta å rä a tå rakunä kire mbicabu twathimwo mbatha nä må ramå kunä kire tuanira nä atirendi må no må kiuga atä tå guthuåke kuo rä u mbicabu yakwa njigå tirendio må må thä må ndå å rä a tå rarå gama nake nä warå inå warå inå he må ndå wa ndaigua wa må karara na ti wega especially in personal life as a woman I have no words ti wega umuthi mwana enagwo nä ngai mwana ngai nä warakå hire mwana na nä we woyaga na nä hoyaga onawe no akuohe na rä u ona tå ngä korwo tå menanä te atä a tuge nä gå koragwo na rå mena tondå tå ti å rä a rå hiana niä ndirä thå
nona korwo nĩ kũrĩ kĩndũ kĩu gĩtagwo enemy tondũ nĩ kĩandĩkirwo enemy nginya Biblia nĩ kũrĩ enemy ĩrĩa yahenire nginya Eva ta nyoka ndũngĩkinya gwĩra mũndũ ũhoro wa mwana ũhoro wa mwana it's very wrong mũhoro wa mwana ũhoro wa Ngai gũkũhe mwana ũhoro wa kwaga mwana ũcio is a no go zone. That is very wrong. Reke tũrĩ wage akorwo nĩ ndĩrarũa na Kubai nini na Kubai no ti nini na Kubai na nyina wa Kubai na ithe wa Kubai na brother ya Kubai akorwo nĩ haro yakwa hene for example na mũndũ ta president tondũ no niĩ hakwa ndirona angenetie mũno tondũ nĩ aratindĩka andũ yakwa na nĩo mamekire that decision nĩ niĩ nake ti mwarĩ na ti mũtumia wake na ti aciari ake mwana either wa modo nyina wa modo is a no go zone. People should grow up. We need to grow up. I don't na weakness ya mundu. You don't go there. Yeah, you don't. No wakoro wena thina na dibul. Tikana na mutumia wake na mwana wake. Tikana na Stacy na muru na nyina na shosho wao na athuri yake ona angĩkorwo na 50. Ndiru na Stacy personally ucio tikana na maundu maria atangĩhota kana maria hotaga. Honestly. Yes, it's wrong. Kaundu kau ka mundu gwitwo wa Roino is very sad. Yes. Na pole sana na mundu ucio agirwo ne a retract ciugo icio ciake. It's very very wrong and uncalled for. I call upon that guy. Do you know no ndona yandikitwo muno ha mitambo-ini. I've not followed. Ndigoretwo thiete minimize online muno. Todo wa maundu maria mundu akoragwo endete muno mahinda-ini maya online kamnywesho nyama, so I've gone really chini, but wewe kirio guo ndaguthaitha thiini wa ritwa ria Ngai ndita mutumia na ndita muciari, you should not go there na hindi ngitutikana thie ate ciana he kaundu kage ningi ndironire ka mutumia ugwitwo Beatrice Elachi na Ngai he tumuhe pole na Ngai he mwana ucio wake kihuruko gitathiraga aikorwo ni Elachi oigire reke Ngai deal nake uri angiugire not mwana ucio ari innocent. You know, let's not drag things nigetha nake Ngai agaturuirirwo rwana nie wa kirumba tigana na roja ndiruna ningire haha tigana na Adrian tigana na mami wito tigana na kere turi na okana arume kana, you know, deal with me. That is how you deal with the problem. Not your wife. I will not deal with your wife, your son, your children. You have children. Can you imagine kanata kaoyo kena wiki mwete tukigeje goko drag into a beef? I mean, it's wrong. We need to be sensitive because we are Christians. No modo ge behave ugo no modo ge ora modo. Yeah, you're senseless. You don't have empathy. Humility. Ni modo ra kumena no those yo ni morogi. Ucio ni modo moru. Kogwo wa Roino, my sister, we stand with you and we rebuke, we refuse shigota icio cia kunyururia mutumia tocio tondu Ngai ni akamuhe mwana. Mwana ndaheanagwo ni mundu rume, aheanagwo ni Ngai. Ngai no heana mwana. Aheanagwo ni Ngai. Na macio maingi na manini uko na challenge yo. Nie. Nie mothe nendrarigia niguo njokanĩrĩri meciria manyu mothe. Ndematua kĩndũ gĩkĩ. Tukiugira totire kana we we nayo. Nĩ ũndũ wa backup. We gũthiĩ bara no nginya wakoragwo na kĩndũ gĩtagwo backup just in case bũrũbũrũ ithire. Challenge ndĩrĩaga. Yes. Challenge ndĩrĩaga hena maũndũ merĩ mekĩkire. Wa Roino ũgũkorwo akinyũrũrio nĩ kwaga mwana. Na he mũndũ ũhatire account ya Triza mamake Muraya. Nĩ mahĩtia mũno. Ũngĩga ngoro ya ũiru Ngai ndangĩkũhe. Na ndũngĩgata favor. Favor ya Ngai ena Triza. No we na njata yake. Kana nĩ weherie page, kana nĩ weherie kĩ, kana nĩ weherie kameme gakatoragia nako. Favor ya Ngai ndũngĩgata. Koguo acio maragata. Mũtingĩrathimwo. Na ndire kindu ikumu cost anyway. Koguo onake ndagakemake turi o guku no tukumanyitirira. Tugocokera ciugo iria ciugaga atiriri turugire muthenya ungi. When the time is right, I the Lord will make it happen. Amen. Gutira makania njira iria mundu arenda kugera cia gukunina nacio. If God says yes, nobody can say no. If God says yes, nobody, not even anybody. Nobody. When the time is right, I the Lord will make it happen. Wa Roino. When the time is right, Charity wa Roino, God will make it happen. Amen. So don't worry. Let your challenge chap